you mono makiria ne kerekari akere tafari na ngi kuyo wathera roka tuloge ngambe na kwanire na tongoria tukire na uthini wa studio chito cia gikuyo tv mururi wa moge kuyo tina modo wetu murage tina kamau na modo wetu jega ni otukire na uthini wa studio chito cia gikuyo tv ni atongoria ona ningi ni arugamireri makanitha matiganite guko bururi na mono makiria tukire kire thini wage shuje kia bele tukwari horo igie hukumania na toa kiuga kana modu wa wetuwa jega ae korua kiuga ige shuje kia mirogo enana kia muigi makorogo maliko ule kanitha ini na waki ule hukumania dhine wafuri wa Kenya ukore toko githegea na ajilandine na agikoro adu a kanitha na kanitha ini kwena hukumania alema matongola niyo na mali na hukumania bado onayo kile modu waitwe karelea modu waikoro wakana motuga tira ikoro agaikia pointi ya hinya wakati motu wali lakitu hihi hukumania na nejo matongoli ama kanitha hukumania yone ogo zira na meri ya yone kana mono makiria ele kore zine wama kanitha niko kwete ya tiri ugumania ni ta muturire uri andu ma matura okay na tigani ndu turahuthira kiugo kiu kia ugumania kiugo gya githungu ni corruption niguo na corruption ni kindu kirafutha okay kuguo ni twagirwo ni kunyarara undu uyu niguo na twaguo ndaigwa wagwe tari na ni ndaigwa ni ngitajeka arenda gucokia horo ucio na kanitha ini ri uhoro ucio ni wama tondu wa riri modo asia rori ni asoka ga agazi kanitha ini niguo na kuguo areri a modo ni kanitha na family na thukuru kuria mwana arathoma ndigucia ta kwena ugumania muno mwena wa mwarimu ta hihi uria wi kanitha ini no uria wi kuria muci na daba do igatri asia ni mangiruo ni gutiga kuhaka ciana modo a purpose deliberately idu tu tiangago ungiagire muciari wahura guifo kwa ngi kwa ngi na modo arera guona na njire ya ngirire no ni tondu wa kwaga kugia na uigiririki wa parenting kana wa urerire nikyo kiratuma muciari ake mwana akamuhakaga na thwiti akamuhakaga na theremende na keki na miligwiti hau hage na horo twakinya kanitha ini ahujia nao no ginyagia nao metikire deliberately oko ni kuhujia uhoro ria mwega wa ngai tuhujia uhoro ria mwega wa ngai utagwiciria uhoro wa ungumania tondu riu urakora kanitha ini niku kurendio mai niguo mai magathi makaguru hari nduka ini niguo kana maguta magatuika hari undu mekuo mahoerwo kurendio ginya cumbi gukendio tiri ihato Eu ukona atiri maundu maya ni maungumania to wa wagweta ati muhunjia ni ahunjia akareherwo kindu okay ashirika aria twi naona hono kiria mekanire ni makobatara kumenya atiri ti mundu ucio rehagirwo ni ngai urehagirwo okay na ni kwagindu kugia na forum njega ya kumenya atiri nie indo cia kwa iria ngai andathimite nacio ri heyaga ngai atia ito ndu ndukithondeka ati tari kindu rathi kunengera muhuthi hari ukamunengera gogo undu ucio ti mwega na ni twagire ni kunyihia ungumania ucio ni njwe ni kuri nginya tungatiri utangimuona wabici utarutite kindu wabaga kuona secretary hari ukandikirwo rithiti nigetha ucokio muone uwo ju ucio no futhu ucio ri ni ukwenda kugiririo na njira ciothe ni ndiye mutungatiri na ni tukwenda tuugiririe na njira ciothe kanitha ini tuge uria huthia mareka ti wega hindi aria maraungumania tondu ti othe ni kuri na ungumania ni kuri na andu ega ni kuri na ahunjia ga matekaga mitugwe na ti kuga ati andu othe ni oru ni kuri na andu aria metagwo remnants matekaga mitugwe no ni tukiwe ni kuri na angi matagikaga uria kwagiriire wana John Dreshiria ungumania uhana mahira okay uria mariyagira muru na rukuthini ukaigua ukaiguaru ukaigua magikuria na gigucira nugo nigo flori witu hana muthenya wa muthe flori witu uibetio ni mahira nduri handu na hamwe hataratura okay. Nitondu wa ungumania wathi thibitari kiria kiraturia ni ungumania wathi shukuru ni ungumania uraigua matianya tanoga ma
granio ini uria cina ile kana kana yote kwa certificate nego nego na le mara ya gacia na icio ni aciari acia na icio turu tiri mwana uroa uroga magira kiranio kana ngata ku thondeka kiranio ni muciari ni mundu rikithia guthoma akandikwa ni muciari no no uiuretia mahira mariko mahira maya na mahira maya twametekeria kanithaini he maundu marakinya kanithaini ukaigwa mena magigi tondu ithu ni tuturenda guthukia ni ndimutungatiri ndiramenya kiko ikitikiega adogo mareka ti wega no wona uyu ukanyona ngacoka mwena wake handu ha kumurunga tondu akiria ndaria ngeka tita tore kugite mbere thina kana woju wa ugumania ni muyendo ni twa tolo mana hujia ya ndenda kuoneka ndi moyo ukira kuoga kuona mbere nigetha ati unjigue unyambatirie kumakira maundu magakorwo makorwo ni maratuika atia na no hoye ngai muno atuteithie tondu wona tolo kama haria haitu muciari muhujia na thirikari o mundu o muito ruga mihari ya yake twanirire ngomeno itaguo wa ino gwituo ungumania ni ukuhorera okay. Na njuge olejitiketi ni ati no tuhote utoria corruption okay no tuhote onoko hi tigana kwa igana le no no tukire gicundi kia mirongo kenda mirongo kenda na makiri niguo na no tugira tutuke serious togo twigare niguo kora kwaria nguma ndi ora wikanitha ini no tugi atiriri to he platform mudu sho oria wothe hari aruga mari akaririe andu akamera atiriri undu uyu ni uraria bururi witu undu ni uranina andu aitu undu ni uratuma andu aitu matura mahinyiririkite mwalimu athie guthomithia ri ari nake amenye ena role yake akagia na kwaria uhoro cha konia mwana atiriri ungigana na njire neno ri nigu kugia na mathina bururini na thirikari nayo tondu ina moko matatu the three arms of the government ogone abunge metikire guthondeka mawatho tondu rimwe ni urakora judiciary ni turami blame no rimwe me hopeless tondu mawatho maria meho ri matirahota kurumia mundu uri unyitiro na corruption mundu taru ndaigua amwe ni maroiga ati ndimenda kuriha bithi na account cia ni cia free zero ati mahingurirwo no mundu ucio ukoigua ni athie kuteta igoti-ini ena watho fulani arahuthira no korwo abunge ni marehe mawatho mawatho maria marihuthikaga ati mundu ucio athie igoti-ini ni ekuhota gutuirwo na watho nayo executive nayo imurike na irore tondu nginya kuria macinani noguo munene wa bururi arekire kulehe Matiang'i daktari Matiang'i thini wa coordination ya maundu ma thirikari undu ucio ni gututeithia muno koguo tungiruga maithuothe kanitha thirikari na arutani no tugiririe undu uyu mareke ndimwire andu eroriri a Eko TV kana andu aitu uteithio ugukorwo kuri o ithui tondu mabarabara maitu nimo mekwagira mathibitari maitu nimo mekwagira mawira nimo mekuonekana na andu aitu othe mathie mateithikite koguo undu uyu ni ithui uguteithia uteithia wa njiku ekuri ari Githumo e Mombatha e guku central o hare hothe ari na tuone bururi witu ni wambiriria kwambatira koguo ithuothe ni nguhoya turugame nigetha turoe na uhoro wa corruption hihi atongoria aria mathuritwo gwa kahinda gaka mono makiria abunge tondu abunge ni ringi na ringi makoragwo magithondeka mawatho megi oro igi kuhurana ringi na ungumania hihi no tuge ati onao ni makoretwo mari a kumairira wira-ini wao gutige ati ni makoragwo makirana ungumania ugicoke kiure kiria ugicoke hau ii ni tondu riri onao aingi ni turamaigua makigwetwo ugathii waigua undu fulani na wathii mbeca kuna ni ciarirwo ri tenda ni ciekirwo iria itagiriire ri ukaigua kuri amwe ao marahutio na ni kuhoya na ni tukurugama tuthomithie nginya wanjiku gwikinya 2022 ukamenyaga mundu ndiramuthura ri ni tondu ni andeheire ciringi 50 ni tondu ni okire atugurira kina ngurubu okagurira atumia macuka tondu uguo tukwiritwo uhoro wa corruption andu aya aingi urona onao me mbunge na ni ngugweta uguo maingirire tondu ni magurire ni makoraptire makihe wanjiku cukari ungumania wambiriria oharia kuraini mundu uria aingira kuria tenda iria areka no cia corruption tondu uraiga arenda gucokia mbeca ciake hihi ngwiciria ona ithuĩ tũhana ta wanjiku ni tũkoretwo rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthurana
neto kore to togedula ato gori yale matagiri ya. Hihi, moro amo wa wajiko na wajiko agiro korora, motogori ohana te negogotigira te neakoro ake mothugula na motogori oneakoro ake motugatira na ajira jaga. Ewa tole ya agikoro akienda. Moro ogeto morage. Bwana John hii, gogo shokio lo hali ya tuma. Tutagiri hali ya grassroot na tunine virus. Okay. To e to lage virus hii ya todo. Ni ofudu ni wo ni woru ni ta ni du ni woru wo na mahira mwezo mwezo kama wo mahira eh kama wo ga ni mahira tutagithia hali ya thini tu tuomunye tondo hali ya gwedirio hali ya mwana nugwa augumanagia na nyina na ithe nake no maraugumania na kero ninge hindi ya kinya gutweka ati ni aguthurwo gitikiri augumania augumania na kyole ora muthura Na kyo ya ugumania. No guru na ibi troi ga hahadi. Okay. Kanitha ine ri wahakoro ni mundu ni oka kwenda kuhana ta renda kunyona kando. Okay. Ita renda kunengera besha ati nigetha hihi de kimurore wega ri. Ngamwira ati riri ni hari hari ya besha cikotha ku. Okay. Ni kuri hari ya ni kuri uri aithwe kanitha ine tu ta icuci ci 10 ni kuri tu ta mihothi na mihothie wengi. Oyothe ri inengera guo. Negra na wo kanitha ine kanetwara guo bengi no tinie joyaga ne muhujia tuwe woyaga muhothi niguo koguo ri nie drava tra ku ndehera muhothi urava tra ku twara muhothi uri awikaga the tondu ni ukoraga atiriri ona wewe muhujia ri mushirikani ya gukaga kurehera bio kona atiriri aka ni nguya na hoere mbeca irita ni kuhoera mundu uyu no ni wewe ga korwo ni ugererie njireria yagireire mbeca icio cikaingira kigirini gya kanitha niguo mugacoka mugatwara mitaratara uri akwanyu mufangite uhoro cio ni uko wi mwega muno tondo andu mangimenya nduri mukumania na uhoyagira andu othe regardless kana uri anyarutete kana uri adangaruta Jesu oigiri atiriri mutumio ra harutire the digiriri niwe warutire mbeca iria nyingi na akimurathima koguo ri ti wingi wa mbeca no ni kuria ngoro-ini ya mundu na hau no ngai ungimenya koguo ndwagirirwo ni kuhoera mundu kana umurathime ni tondu ni arutite muno gukira andu aria angi twagirirwo ni ku gutuika turi atungatiri turahoera andu a ngai tukamarathima na tondu matirutaga nigetha marathimu marutaga tondu ni arathime bwana Johni gicokia kiuria kiu thina uria twinaguo muno ina wanjiku okay. Tariu ndona ngona wi mwanake mwega wina mutwe mwega ureciria wega mwanake ungitongoria no ngicoka kwanyu kuri uthuri kuri uciaritwo wende kuruga magiti kiu ri marakorwo na kuringana uria na uria ohakani ukurutira ni ukurutira riu ugakora atiriri atongoria twina atongoria a bata agitirie maguta ni ngai ni getha mahote gutongoria matura mao no tondu matirira mbeca muko cia kugura giti giki ri andu makaga kumathura na he mundu ungite atiriri andu makogo mahana atongoria ao kana atongoria makogo mahana arema mathuraga koguo akora atiriri mundu ni MCA kana MP no ndari kuo ni tondu ari na bata wa gukuria itura riu ari kuo tondu ni endaga we ahota gwitongia we mwenyewe na ni kuinvest ya invest ri atumire milioni 40 na milioni 10 gura gite kiriko koguo athurwo muroto wake ni gwika na gwika atia koguo mundu ria wina thina muno ni wanjiko na no njire kwaria wanjiko wa bururi ndi wire tondu muturi wa guthura na urathi ugicenjegi na maroko magiukaga ni wega gwiciria atiriri waheo 50 ni getha uthure kamauri miaka 5 wage maaĩ ma kũnyua wage ndawa thibitarĩ na barabara itarĩ njega nĩ ũndũ wa 25 harĩa ũngĩaheirwo barabara ĩyo yakwo wega kana ndawa irehwo kĩrĩa we nĩ ũrigagĩrĩria gũkorwo na thogora ũrĩa mũndũ nĩwe umagĩra mũno tondũ mũndũ ũrĩa aiya ndawa cia mirioni na ngũhe 100 no ũngĩthura mũndũ na kĩhoto atĩ ũyũ nĩ mũtongoria ũthurĩtwo na bwana John nĩ wega kuga atĩrĩrĩ waingĩra ciaca-inĩ ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ũcio nĩ wa kanitha nĩ acoke kanitha-inĩ no ngaigua makĩingata andũ arĩa arũngĩrĩru kana andũ arĩa athingu wĩra kuga mũndũ wa kanitha ndagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ciaca-inĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩni okay.
Leo anacho ni kwenda kukubwa tabao duniani tatari wa Kenya. Ndio kanisa tatari wa Kenya. Juge tereri. Ni tokunyitana. Ni kia maiki kora ugea thayo ri. Tukora ku bururi wothe. Okay. Ai tokugira na horo wa ku twarithia horo wa wajiku kwimenya. Wekinya mwaka wa 2022. Ko mogothe mogothe thini. Tokuthi tukithomithagia wajiku nigetha menya tiri mundu uria wagireere. Okay. Na koro kanitha naguo tondu kanitha wi kundu guothe. No witikira naguo kurugama. Uthina be na kuhujia injiri ino. Yakwira ndo ti tumenye mundu uria turathura. Na no kuragia na chenjire tondu riri. Githurano giki kingirathirire ni turonia mwanake urathurirwo na amenyekanaga na furana. Niguo niguo. Na nitukwenda nake amuri kwo tuthitwo ndi atiri. Athurwo ri ni wira uri kwarutite. Tondu twera woro uri rwake no ndumoiga uri wa furana. Mofurana. Ona kwanyu kia bukwe na andu angi watu kaa andu thi. Ngageto shati moja. Ginya dekaga ati ndamenyekaga. Niguo. Kuko tuthitwo ambitwo ni atiri. Andu acio mathurirwo guo ri. Nereciria rega wajiko ni akira wega tondu ti mbeca maheirwo no riri ni mararuta wira uria wagireere ongo ni maronania example jagari to mamurike na tumarehe screen ni taishi na tuthi machinani tuone wira uria marutite twira wajiko atiriri reke turore mundu na wira uria angiruta ti tondu wakiria arakuhe muthenya ucio na mafururi maria mathiite na mbere nikio wonaga mathuraga andu aria makuruta wira. No na ndo cio makamenya atiriri I am accountable na no gucoko kanitha imiriri juge atiriri tondu kanitha we na say kuma ground no agiriro ndukorora MCA na mututigatikira tondu maita maike maroka na mehothi makorira makanitha ini makare na no corruption mareka no au jamanyita na mabodi na manyita na pano mo manyita ogeni maigira kanitha na manyita riu ni hatuiru ati ni kwa batarania change kuma hali ya kanitha ini nigetha ndo amahote kurorwo na meru atiriri twamuthurire na mwathurwo ni muingi nigetha muteithie itura riri mwikite atiana nigetha ngoma tikite uguo ri kanitha ungia mwana spread niguo ni tukunoga ruru kuthira furu okay na twakorwo tukigweta horo igia atungatiri na atongoria thiini wa makanitha na ndako ngiuria mundu ugitoka na uthiire thiigua aruga muno wagu ati nginya mutungatiri no mundu waka no mundu wa bururi hihi mutungatiri kana bishofu no wega akorwo akirugama giturwa kia o president kana kia ubunge ketobiria rahe mundu uyu wa mbere ni mutungatiri aho je kana ona ena urugame mutungatiri tari mungenda kuhe giti kia president na no ndongorie okay ndokuru ne ndwakanitha ndwakanitha matikihura tari mauga siasa ni mchezo chafu ni mauga gogwo no riri hekidu kila kwenye president Moi, okay. Former president, agaga siasa baya, ti siasa, todo hekidu kimoe tufatai tangu mene, kivuga kigeta kwa citizen le, na kivuga kigeta kwa politics le, ni kivuga kimoe, ni de a citizen wa Kenya le, de politician wa Kenya, okay. Onalu ha hardly the politician. Don't you want to mutet? Don't you want to mutet? Ah, don't you want to mutet? When we walk in Julia, they are saying to mutet. They will say, "Nade Modu, Nade Mo Kenya." Na juu ya tini tondo kanida ni hanyori kai dero muno hidi ya kuaki na hidi ya tati. Anagua. No Modu ya ushauka ya kuguwe ni mutet, ni mutu katiri na kanida. Okay. Tondo fara shi ya kuitali jagari. Ashirikashi umati ukida kanida ino. Okay. Kwaga adawa makanitha inili. Matiwa kanitha. Ashirika itoni. Kwaga adawa vivitari inili. Ashirika itoni yo maraga kukia naki. Tari utodo kwe na murimuragi yadu muno wa kansari. Na no, na koroti hukuma niya no tuge na facilities ije shia gili ye mativitari inili. Adola mara afektu wali ni ithwi. Kukwa hukuma niyo shio oko lege ni mwuthi gari tuge farafara inili. Niaga kurora gari ule ya gili ilu. Yadi eka accident ni ashirika ito marakwa okay kuguo ri tuli affected directly okay e politics ijo na ha ni wega tu cingio horo cio tondu ri mwekanitha ni wekaga ni nda ni twinaga ri botene hindi ya siasa nda igwaga matuko macio mate na 1970s na 1980s de munini nda igwaga kwa irwa ti
utigana na uhoro wa uthamaki ndungihotanirio uthamaki wa roho na wa mwiri niguo niguo tigana na mwiri ndaguthaitha he rwimbo twinaga uguo na nitwaro inaga muno no muno muno ro inaguo hindi ya siasa okay no uhoro wa mani atiriri ngai atumbite level igiri okay agatumba thine wa Genesis chapter 1 agatumba thine wa kiroho Genesis chapter 2 agatuba thine wa mwiri okay agacoka akanyitania rohoria na mwiri uria akamwikira kindu ki kindu kimwe na riria mwiri urinde uri affected ri taru korwo ndi murwaru ri ndingihota kuhutia niguo korwo ndire na ndire igwa mwiri wega ri ndingihota ndingihota gutungata kuguo ni ndiravatara mwiri na ndiravatara uhoro wa roho okay. Na siasa itikwenda gutweka ati sikwenda gutigirwo hihi adwari ya matari ya honoku kana adwari ya matari yega siasa ciagirwo ni kuoywo riu ni adwari ya mari na murugamo okay ii todo na Daudi adwari mareme ta Daudi bwana John agutia ndauga maikaraga Kenya niguo na kroga yedaga tuhonoke tuthie matwini ri agitohonoka giomuthi tukathie matwini ciana cia kwithia mashukuru Kenya tumia kwa thiria thibitari Kenya Kenya ona ninyu wa mai maku ma Kenya sure. Na siasa ni policy ni mutaratara uria uhotithagia gutuma maundu mau makinyire andu na ikona hote gutongoria kanitha wa andu magana mana no hote gutongoria nginya wadi ngima no ni kwenda kwira andu atiriri ha na muno aria etikia kana Kristiano gutiri mundu ungiteta akirie Jesu niguo Jesu rathie weruini na andu akona andu ande mahutire akamaiguira tha na siasa iria njega ni cuma na compassion natha akaira rutu ake tumahegia kuria makaga akahota guthondekagia kuria akagaya andu acio maku ikundi ciandu 50 akamahegia kuria akaorganize ati nginya kiria keri ugitinora orogota ikahu 12 tondu ni mutaratara mwega wa kurora resources cia thirika cia thirikari ni kufatara andu maretigira ngai kireka ndo kiugaga atiriri no tuti gutugeta kuhunja muthenya wa umuthi atiriri aria thingu matha fruini kugashira ugashangira no riria ariaganu matha makari kugiaga na kiri niwe ndu nio makwenda guthura atiriri mukwenda gutura muririte kana bururi ugashire njuge ni turabatara kugia na atongoria aria magirire naguo na kuguo ni kumenya na ni tukubatara horo cio hujo ura gugite tumenya atiriri mundu uria wagirire no na kanitha menya atiriri nduwagirirwo ni kuyeheria gutiri siasa ciina giko andu nio makona giko okay. Magekira siasa icio giko okay. Tondu andu aria tutwarire haria ri ni andu mena giko ni andu eedi ni andu mena corruption iyo turaru uhoro wayo no tungigia na ndu arungiriru tugia na andu maru mena karugamo karia kagirire siasa iguthi cenjetie okay. Na handu ha gutuika ati ni muthako wina gikori wambiririe ni gutuika ni muthako mwega okay. Tondu andu nio mekiraga muthako giko na no tungithura andu matari na giko mathondeke okay. Ni turabatara gucenjia na tumenye kanitha ina the biggest stake biggest role ya kurugama nigetha tugie na atongoria twanjiriria kumurika tene atongoria magire kuma haria rugongo nginya haria kianda hau wona kuga we muhana ta mundu ugwitwo Njenga ungirwo ni muingi wa kuria kwa nyuko ndu ugwitwo rari urugame bitwa kia mubunge na ukorwo kirugama digi akurugama okay. No ndu wa mbere ni kwamba kumenya atiriri ndina capacity okay. Ndina uhoti thiini wakwa wa gutongoria andu acio okay. Tondu angikorwo ni njikarire giti kia ya kaunti wa kahinda gaka ri ndigikire mwonekia nigia kuhia mashinani no riri tuote kuona atiriri gitumi gia kuingira hau ri ni tondu ni nderwo ni andu kana ona thiini wakwa ni ndaiguithika ni ngutuika answerable na accountable kuri andu aria mekuhikura koguo ni tukwenda guthomithania nigetha gwikinya haria ri andu makorwo makimenya atiriri atongoria aria tungibatara ri ni a muthemba ona ugitirona andu akwa erekemira kwa makimenyire ati mathaa maitu ma gukorwo tukiuma studio na makorwo magitiri ha koguo no nyende tucoke kuharehe mundu ugwitwo murage urore kamera ino ngwiciria ni ino niguo ukorwo ukirikithie na ukiue kaundu thank you muno John na mwirore wa Gikuyu TV no nyende kuga ngirikiriria atiriri onakorwo hihi niĩ no njage
gukorwo ngiruga magitini kiu as a person okay ne kuri na ndu kanithaini derende aria ingihota nginya kwira na mundu uyu hau ndona twarithia wega na haha ni watwarithia wega koguo ni no jage kuoya gitikiu tondu no irege na ngiona no ikoge kiri kinini kana hena primary calling yakwa ti koguo no tugi atiriri tutikiagite andu turarera kanithaini na no makihota gukiruta mawira macio njoke ndikirie na kugucokia ngatho muno na njuge njitagwo mutungatiri murage na ngoragwo haria Kenyatta Road kanitha wa Kingdom Embassy na nigwenda kugeithia andu aria tushirikaga nao kuria kanithaini ucio na ngeithia arata kwa mabishops mari kuria mucii wa Juja Juja sub county na njoke ngeithie mami ni ndakurire hindi wengi ni guthie kugeithia mami kuria mwana wa Nyeri kuria mukuru ini ngejira mwathi na mundu ugwitwo Njenga ndu kana mwagikire ni twakinyire kuu na tugikiria micabaci muno na ona kama utu ari onake na uthu yungi witagwo SK na onake ni ngukenda kumugeithia o hari ari na mutumia wake niguo na ngigeithia mutumia wakwa na ari amaitu na ariu amaitu na heyo mwe kwanza uranjirire ndi mugeithagie tagwo Joyce okay. My sister aikaraga kuria Radimawe Radimawe thank you muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ tuguthie na mbere na kunyitanira na ndamathie no ya ungumania thank you muno mweroli wa Gikuyu TV twacokia ngatho hakwa ni tondu wa gukorwo na ihinda rĩega no nyende kuga Ngai ni Ngai wa mahinda na imera na kimera kĩrĩa tũingĩrĩte na Ngai nĩ gĩa kũrũnga maũndũ nĩgetha tũhote gũkinyanĩria ũkinyanĩru wothe wa Ngai wa ikĩro ciothe cia bũrũri witũ nĩ kwenda kwĩrirĩria andũ a gwitũ maragwa thayũ na ũhoro ũcio wa gũthingata o mũndũ harĩa ahetwo nĩ Ngai aharute na kĩhoto na arute na rũngĩrĩru njoke andũ a gwitũ ciũmbu kũrĩa Pundamilia Makũyũ yothe njuge mũrĩ arathime nĩ Ngai na mũrĩ andũ a bata tũthi na mbere kũhingia itũmi cia Ngai o harĩa mũndũ akoragwo thengiũ mũno njuge nĩ tũgĩa na mahinda mega na mwĩroreri wa Gikuyu TV maũndũ macio twaria twĩtĩkĩre kũmahingia ground kwĩ kanitha cukuru-inĩ nĩgetha bũrũri witũ ũthi na mbere na kwagĩrĩra na njuge nĩ ndacokia ngatho no ngĩnjĩtĩkĩre tondũ niĩ ngoni-inĩ ta maũndũ ma thayũ no he mwĩroreri namba yaku Okay. Tondu ni tuigua maundu maria marahanika ground ni tukahota ku kuhedhirika kuhedhirikani maundu maria mangire tuika challenge ni security. Hau mundu angikoina kaundu kegie kuhauka kwa ugitiri no akorwo agikwarĩria. No akorwo agikwarĩria. Okay, kana namba. 0722 66 54 55. Choka rĩngĩ. 0722 66 54 55. Joke juga da kena muno ngora kugithia mutumia wakwa wetagwo Lea Wanjiku kuria mwena wa Nyambari ni arerorera ni shabiki wa Gikuyu TV ni ngora kumugeithia muno na ngeithie andu a kanitha wa King's Parish na ome kuria mwena wa Gitithia othe na ni mashabiki okay gwecia Gikuyu ni andu a Arali ni shabiki muno ngeithia andu a Arali atongoria a Arali na Kiambu kiama gya peace forum nikola kumageithio the kuria mari constituency show the share Kiambu na aciaria kwa okay me haria mena wagitithia mudirisho gwetwa SK ni mundu wa fata muno no tugwana tukumugeithia ni kumukinyiria angirisha kwa thank you mwana ndo gitikiri na ndigi ya mutumia yako akiota kugana na mwanzo akora wana mutumia niko wana mutumia uri amuthaka muno bururi uyu utagwo Jane Mukami ni thetia ni arora ide hili ni riri amukire ngeithia kwa mukimata bro wikiro ro amenya ni abara sai na ngeithie muri ya Kingdom Live Assembly okay. Hothe maruma okay. Thank you mundu gwitwo Njenga ukiarire uhoro igi thayo hihi kiama gikianyu gikigi thayo mukoretwo mukirora thayo o thini wa gitaro kia ni muna wa Kiambu kana ni thini wa bũrũri mũgima mundu wothe no akorwo kia namba yaku ya thimu hihi namba ino yagirwo ukorwo ikihoro andu a Kiambu kana ni bũrũri mũgima no ona bũrũri mũgima okay. Tondu o every county ni kindu gitagwo county
peace for them. Okay. Na to coordinate ga to kolago to ada rohogaru rwa Matiang'i department itago National Steering Committee. Okay. Na ni to hota gucokaniriria information yothe na hala to igwa ugitire no hagoke ni to kahota idu kuheana ndomireri go kudu gothe na every sub county ni kolago na committee ado 15 the DCC ala to da DC tene ni makome patron. Then your account, account commissioner, you call our patron, who need to very organized. Okay. Nanidam, you're not 20, then I talk to the Rabbana with the media, Wajiko, Horovi, Dio, now Togolia. Okay, okay, I'll call Canada Modo with Tojaga, Monomakia, Kono, Hitler, Italy. Nabaya, the more naked form of Waja, Igre, Idato, Idano, Inya, Idano, Idan, you know, Nabayake, and I'll call Kimohola, and no more form of Canada Nake. Hare Hode, Ogekoroli, Vini, Wafuri, Wakanya, Nema, Mother Vitorima, Kromagatiriha. When all your girls to the Gona Modo with Tomo and Gionake, Halle, Yoroega, or together at Niakoraki and Moalo. Wakakio Tolia Naber, then you want to follow Yagi Kuwa, the Rokamarito Makon with John Moore, the Shamani Mutanya Waru, she or Haha. Then you want to follow no Yagi Kuwa, the Rokaho, the Okoroli, Rokia, Namahida Mega, Nakemwena Yaga, along with Napere, Naokogitra, Roger Mahida Mega. It was a two-way bye-bye. Bye-bye.